Wow, okurege twakena muno guku ni gwathagiririo futhi webeba-ini tabari gicio kia muingi na no tuthietio wega he message ya ngenia haha uguo yandikwo ni mundu ugwitwo J arauga atiriri Ngai aririkane andu ake. I'm telling you, ungiaga mundu ukumenya nduri sawa na ihenya. Depression is a killer demon. I urge friends to always check on their friends. We are living in dangerous time. Tikwega edi karagai mukihuragira arata anyu thimu angikorwo ni uramenya ni uri murata wa ma muhurire thimu muri uri hana aikarite atia tukanatungagwo ni andu kaundu nyendete muno gutinda ngiuga ndunamurora ndunamwethera kihonia no athie ni urenda kuonekana wi hau uguo twara ihwa takaraga tuthi na mbere aya wagere it is called premenstrual depression. Premenstrual ino no ya tumia nayo ni ra saudi ni ra hana ta tumia ina utumia premenstrual it mostly occurs during menstrual period. Atumia le ndio makiri ba maundu maingi riu hindi ya period no hindi ya marathi gukinyirira their monthly periods o mundu ni kuri uria mwiri wake we behavior so ni kuri mundu uria agwo ni mutwe muno ugakora mundu ucio ni agia na kind of a depression ino ni rio kuigua angikwira atiriri ndikaraga yukaga wiki igiri ithatu a depression major aya mutumia uyu ni athia ugakora riu ni science ndirahe science ciake tondu riu nona ndikire na definition nene menstrual is mekiria depression it occurs to women during their menstrual period. Yes aya undu wa mbere ndoiga atiriri ni magiaga na headache severe severe headaches haya undu ucio ungi joints and muscle pain mutumia ucio akona joints ciake ni iramutura muno na nginya mahindi na gutiri handu hata muturaga haya the other symptom is akoragwo sad, always sad yes ndio ya periods icio ciake akoragwo very sad and then undu ucio ungi agia cramps cramps aria matoi cramps ciukaga ringi nda mahinde ukaigua kiundu tara understand kiruo kingi utaramata guthogotha kumenya kiundu kihano then tender breasts ndio ni atumia ni makimenya ngombo ni ciake uria mundu aikaraga uthio akora riu ri okorwo ringi umenyerete ukorwo ni wiguaga breast ciaku nyondo ciaku ni nyumu ri ukaigua ni cia jikobora yani kamuikarira weho katari comfortable then from there mood swing an extreme mood swing dakwira mundu ucio agakorwo na kiundu kingi ena kimudi kitaramenyeka swingaga uguo kamucuha umuthi areko u rusini agwikite u hwaini akiri u as in this total mood swing daremenya na agakorwo na kindu twitaga food cravings kwiriria tumaundu tuirio niguo ni irio kanike uthio gakora ringi muthi arenda ice cream season ino ya periods ici ndirenda kunywa soda ndirenda kina you have some cravings na to the pregnant women uthio gakora araria mahiga tiri tumaundu uguo aundu kahano uguo sure gugu gakona food cravings wow tuthietio wega ekenerere kiria panic and attacks mundu cio araikara akimakamataga akamakama ukarigwo riu niki kiramubakia the other one is lack of energy kwaga hinya and then kiria trouble in focusing darahota gufocus maundu-ini hindio ni ndu uria aragio ni mwiri hormones ciake cia mwiri itirahota gutuma a balance maundu during this season of periods. The other one hormonal changes yo akora ringi ni ageire thundo thio yani ni arari mweru ni airire kaundu
as in motor maisha make magacenjia Sure. in that specific time. Sleep problems agakora ni araremwo ni gukoma hindi yo ageri gukoma akaremwo ndarahota gukoma ni ringi mwiri ucio wake ni araigua it is totally imbalanced. The other one is suicidal thoughts. Wishia kuiroga akona ngaundo no wa muturire miaka mingi muno kabeta minitite akorwo riu ndariho na taretwo eho eliminate nigetha akioneka ni egukihuruka. Sure. But that is the solution. Tondu ni Ngai wakiombire mundu na hindi ria Ngai akombire ri akombire wina maundu macio koguo ri you have to accept. Sure. Uria Ngai akombire creation ino ya Ngai ri no muhaka tumitikire uguo Ngai atumbire tondu no muhaka twike uguo. Yes. Aya iyo niyo wauga etagwo premenstrual depression. That is premenstrual depression. Kai type ici cie nyingi atia? Ngugete nĩ nyingĩ cigũthio 7-8 hau. Hena ndiganu. Nĩ harĩ na ngĩtagwo rĩrĩ seasonal. Uyu nĩ ũndũ ũtarĩ permanent, nĩ ũndũ ũroka ũkaga rĩrĩ. Tarĩu unaona hĩndĩ ya heho uthio gakora atĩ ndiũ kana nĩ rwaigua hĩndĩ ya heho ri andũ arĩa marwarĩte mũtwe ri makorwo marĩ aingĩ kana andũ arĩa mena mĩrimũ ri mũndũ ũkoragwo na kamũrimũ ri gokaga mũno hĩndĩ ya heho. Depression nĩ ĩrĩa nyitaga andũ guo. Rĩngĩ ũkoragwo wĩ diabetic, rĩngĩ ũkoragwo wĩna kĩrĩa tũmĩtire mental disorder. Mostly nĩguo ũkoraga atĩrĩrĩ depression ĩno nĩ yokĩra mũno ya andũ acio. Mũndũ ũngĩ na chronic disease kana rĩngĩ ũngĩ nĩ arĩ nginya cuma kũgũrũ kaũndũ ka mũthemba ũcio rĩu wanjagia gwĩciria atĩrĩrĩ maheho nĩ yoka nĩ ruo rũrĩa ngũigua nona. So ũgakorwo wĩ depressed hĩndĩ ya heho rĩ ĩkinyaga ũkanyitwo nĩ depression nĩ ta andũ arĩa makoragwo na arthritis. Mũndũ ũcio hĩndĩ ya heho yakinya nĩ amakaga mũno na nĩ akoragwo na thĩna mũingĩ mũno na nĩ akoragwo na meciria maingĩ mũno tondũ nĩ arigagwo ũrĩa ekwĩhandũ hĩndĩ ĩno ya heho. That is how this depression behaves na nĩkĩo ĩtagwo seasonal depression tondu yukaga mahinda nĩguo nĩ mahinda yukaga riu no ihinda riu ria heho yukaga mahinda na mahinda nona tondu nĩ kũrĩ seasons nyingĩ nĩ kũrĩ ya heho nĩ kũrĩ ya riũa nona. Uguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ wona kwara riũa rĩ mũndũ agakorwo acetete every time kwara rĩ nĩ ũndũ wa ũhiũhu ũcio wa riũa rĩ no ngũkamatwo nĩ haya ugakorwo ningĩ heho wakinya yona June na July yokarĩ ningĩ ũkeharĩria nona ũbindĩte maiti cia okay. That is why it is called a seasonal depression. Arafu rĩu kĩrĩa symptoms ciayo nĩ rĩrĩ nĩ social withdrawal. Tondu riu ri nona taru kuia kwa ni toguthiaga handu nawe ni kwagia heho ndirithia ngona atiriri kuiga tagikoragwo na thina ucio kwenda urata wake hindi ndakae guka kumenya aya ona korwo ni amenya ri nuye ni David guthi gukena mundu maru guthi guturirwo kuria kumena arata aria tuthiaga nigetha matikanjitage nona isolate no kania na withdraw nigetha riri muhote kwĩikaria wĩikinaga thina kauga mugo hindi ria wamenya mundu ucio hana uguo ri befriend that person muumiririe mwiri atiriri ona kaba ugithie wikirite nginya ona ko ni gugikira makunia no tuguthie niguo nigetha riri ahote kuigua nake ni part of the society tondu riu mwana ara isolate from the friends kana from the company or the friendship ni kuona as in ni kama yeye dale part of that company ndafatie gukorwo na andu acio ake isolate undu ucio nginiriri weight gain stress kunora mundu ucio akana hatari kuiba aiba ni undu wa stress ya muthemba ucio akaneneha tondu riu ri nona hendio we isolated ri no ko ni kuri oriaga muno kana ringi na ndukuria nona no ukuria tunini nona mwiri waku ti active kuguo energy yothe wa mikira ku mwiri ikara hau ya horera aya the other one is
Daily feelings of sadness. Ugaikaraga withikeire, wina kieha, hopelessness, unworthiness. Ndureyenda hindi ingi. Wanyitwo ni kindu gitagwo sadness. Ni wanyia kieha. Undu ucio ungi ni watuika hopeless. Ni wagia kieha. Haya, then from there, ugakati wona wanyitwo ni maundu maya ri daily feelings maya ri nuona riu season ini yo ugekati igakorwo ni ya go take over ya kofaniria yes wahana mundu muhofaniri aya riu no tugene ciathira riu no tuge icio ni ciathira ici ni cio no ni kuri undu umwe in common gatagati-ini ka maundu maya mothe depression na type ciake na kindu gitagwo symptoms. In fact they are very relevant. Etiguo no ningire he undu umwe ukoragwo we in common ta kwiyagira bata lack of kire itagwo atia ile itu hopelessness gukorwo unworthiness nona haya low self esteem wabere low self esteem ni kama ina apply kwa zote because the moment you discover that uko na kashida kana he undu guthinagia wajagia kuigua hai haha ri okorwo ni ndirekaga ureke ndigane naguo you see ukaje kuigua ginya urari mundu hyper nuona nuaje gucoka thi nuona arafu suicidal it's another thing it's common to all in fact ona gwiciria magiririo ma icio ciothe mundu onaga reke ndirikirie tondu riu nuona so maundu-ini macio mothe ri makoraga mundu wothe wina kiria mental disorder wina depression ni ugire mental disorder ino ya riri symptom ino ya kwithithia withdraw yes na kwenda na isolation iyo ri ikoraga mundu wothe wina depression gwiciria hindi ya mundu agia depression ri undu uria mwega onaga ri ni kwiikaria mundu ona akabaikarite ri no kona riu ri kwiikaria ni takora guteithia muno ukeigira maundu macio mothe wiki ukeigira maundu macio uguo ukona atiriri kwigira ri gutira nikuo kwega you are not ready to share as in durona tahari meciria maku matirakuonia no hote kuona uteithio handu twiri nuona situation ino uguo niguo kuri na gutikigaruruka tondu ni weyonirio wa tondu ni gwenda utaririe uria mundu angihota kumira undu-ini uyu tondu hau niho ndirenda tutitirithie muno uria ungihota nima ni tuona symptoms na nima mundu ni eiga position yake na no amenya gatagati-ini ka maundu maya ici ciothe categories ciothe ni ha we urona ta ungikorwo ugwiriire ho na tondu tutienda muthenya umwe ugakia twanjie kwirwo kiria gia kuria ni thina ureigeire thiini wa ngoro yaku ati niguo woka wa kunina kana hi urakinya handu urona asa tondu ni ndikwenda kwirangania mathina makwa ni reke commit suicide tondu tutirenda maundu macio mothe magatukora ri katubundithio kihonia kana atia no tutana kinya he kihonia ri ni hari na depression iki aya ino itagwo riri situational ino ya situational depression ri yukaga ni events cio cinyitaga mundu muturire-ini kiundu kiho giukaga ni wakuithia mundu no ni situation nditu muno yoka riu ri ino ni heaga mundu thina muingi muno tondu andu angi ni makorwo mena hinya muno gwitikira mundu ucio ni athie ringi ni mwana ni uramwetereire muno ni okana ni athie ugia depression aya ringi ni muthuri ni urakimwendete muno nake ucio ningi ni athie na ni athie kana ni muciari ino ri ni tuma mundu akorwo na kwanza ino yukaga na ihenya the moment waigwa kiundu kiu ri wahurirwo thimu wakiro ni ukiguirio ria guthire ukerikirio rimwe unyitagwo depression iyo hau situational cause ni undu wa gukora ni ironekire muno hindi ya covid tondu andu aingi urathire murakora ni mwerwo ni mwarugama mawira na gutire wira waku guku ringi wainuka we so much depressed so much hopeless so much worthless no warigwo kuma na hau mundu ekaga atia wona nduma wona aya undu ucio ngi another cause of this kind of a depression situational depression ne divorce ringi mundu ako divorce na ndana kuhe gitumi kiria kana mundu ako divorce tondu ni ona mundu ungi mwega gugukira handu hangi
mundu cio ri wanje kigwe kana thakweterere I can't imagine mundu uyu time ira yothe arani wasted ni waremwo ni kuhold mundu ringi ako divorce na ciana ni warigwo kuria gutwara ciana ici nona this kind of a depression igakunyita tondu riu no hagia na separation mostly na situation of depression ino ri ni tuge ni ta separation. You are being separated from what you love. Kana what you have wanted most in life. Ni wage separate na wira waku. Ni wage separate na muthuri. Mundu ucio ni akua, ni mundu gukua ti gucoka agacoka. Nona? Kugo nona memory yake uri onayo. Nikio urakora ugikora kwina situation depression. So you are affected emotionally. It mostly affects our emotions. Aya sawa ntitwaigua uhoro wigi situational depression mani maundu maria matukuraga o muthenya ugakorwo ati wakorwo ni marifoti ukaremwo ni kumamukiria na njira iria igwete kana hihi na njira ya kwiyenda na tukiaria uguo ni turaririkana maundu mahanikite thiini wa bururi itu rugano rwina kiha muno kana rurehete kiha muno kuri aciari kwi mwana uria urakomitire suicide ni undu wa gukorwo ati mwendo wake ni akoretwo akionana na atumia angi na kuu kana ena relationship ingi na kuu arakorirwo ni situation yani araremirwo ni gwitikira araremwo ni gwitikira ati ni mundu uyu ni ndimwendete na ngoro yothe ugakiona riu maya nimo magikoragwo makire maumirira ma detoteo you see theci no tuthie kihonia riu no tutanarikia haha situation rweno ri reke tuge atiriri science ciayo ni riri mundu ni ariraga muno ukora mundu ucio turaga ariraga ni aregire gwitikira okay nona so frequent crime gwikaraga ukiriraga newe kiriri ruisi ni ciarikana na icio ingĩ ciothe ni lack of concentration na social withdrawal newe kire aches and pains so the only difference between this depression and ici ni gukorwo ino ni wikaraga ukiriraga muno in case of death ni ko mundu wakurirwo miaka 10 na no ariraga ni aregire kuhira kironda kiu ni kiaregire kuhona ni aregire gwitikira mundu ucio ni akuire so ni njiraga mundu atiriri gwakinya haha undu wa mbere hindi ria gwakuo koi ni wega witikire mundu ucio ni athie na ni wega witikire mundu ucio we niwe wina riu ni tuge niwe ukuoya responsibility yaku muturire-ini ati ni ugacemania na mundu ucio tondu nawe githe ndukirorete o hau wa mbere ni wambe umenye atiriri akikorwo mundu ni death is an appointment andu mamenyage uguo koguo umuthi ni ucio wathie but you will still be next on the line tuthia thibitari ukanirwo thibitari ya thirikari ticiana twatwaragwo guthecwo ndu hindi wathie guthecwo ri ugeka ati hindi wathie guthecwo ri uthie ugakora atiriri iti cia government hospitals ri ukoragwo na form nene itiguo nuko muthia gugithiaga akuhiriria ndagitari gagake next ukamaka ukamenya wathi guthecwo ukaikira uguo niguo ukoragwo even in death ni appointment thio mugithianagira oguo so ni njira andu atiriri mostly riria ndirariria mundu uramuna ni wega wetikire mundu ucio ni athie ni wega wetikire wiyohoranie na mundu ucio tondu riu kuri athie riwe ni ahuruka na ndungihota kuhe mundu muoyo tondu muoyo ni wa Ngai na Ngai niwe uheanaga muoyo koguo ni wega mundu ucio riria athie ri life must continue ore muturire urathiaga na mbere the only difference that comes ni kumenya ni hagia na gap ni ehera but gap ino ni ugeragia kumifiru na riri kumenya ni athie na ti mundu ureterera ati athire rucini ni aracoka hwaini ndagoka koguo muturire waku ri ndungikoma hau ati tondu ngania ni arakuire mundu ucio athiaga ukarikani ukamenya allow your heart accept ati mundu ucio ni athie after you accept mundu ucio ni athie etikira kwanjia kuhona the moment you etikira but in fact healing ya depression ino ri ni gwitikira
Ogwo gwathie niguo gwathie na gutingicenjia kana ndungicenjia. Once you accept ni uhonaga depression ni nehenya na ni uritinda gutinda ukirira tondu ni wetikira ogwo niguo kuri ndui mundu ucio ndagoka niguo ukamukora. Aya, in case of divorce, angikora mundu ucio akiona ni wega uthie ukiacho achika tondu riu ri tikuga atiriri ati mundu ucio riu niwe uragikuite maundu maku mothe anjia kumenya ni kuri na muturire ungi ona wateo ndunateo ni Ngai wateo ni mundu niguo na riu ri Ngai ni ahea mundu second chance no akuhe muno kona mundu ucio ndarari menti gukorwe waku no kuri ungi ugoka uri hihi ugugufogo Ngai aordeinite niwe waku so reke tutige kugia na depression iyo nene tondu the moment ona wathie na mbere kuikaria kwi mundu gwithinikireria mundu uthie ugakora mundu ucio ni anogio niwe the more urathinikireria mundu niguo athiaga gutwikanyira thina so sometimes wona mundu aguteri na mwera nari as long as ni akuhe reasons njega cia kiria tumaguteri move on with life any wow. Eke tuthome message ino ya mundu ugwitwo Thegi Kamichure urauga we in from South Gatundu South Kawera Kugwera. Aya, okay, ni sawa. A certain lady got into a rough marriage. She was mistreated by her husband. She divorced expecting an embrace from her family, but they ended up cutting her out. Thinking she will get peace at her job, she was sexually harassed by her boss. She fought and bought 2 plots. She managed to gather 1.7 M to buy a car. But here comes a man and takes all the cash. And with all the guts, he says he won't pay back. A depressed woman ended up committing both murder and suicide. That's what depression can do. yes Hey. Nyandai wa kindu gitagwo ngunyirire maundu maya mothe mundu umwe kuma mucii kuma gwake nginya kwao guthi wira-ini guthie kwi mundu uria ehokeire nginya ngoro yake. Sure, that is true. It requires a very strong person. Na mundu gwetikira ogwo niguo kuri. Na mundu utara personalize muturire. Na mundu utare igwira tha. Ni hakinyaga handu ugatwika strong we mwenyewe. Tondu ni uthie ugakora koguo the ni wateo twana kinya mahinda mahana uguo koi no ni advice aga mundu kamwira atiriri hindi ria wona ni wakinya hau ri tamba wete kamucemanio na Ngai waku weheria andu acio angi othe just call yourself wete Ngai riu haha mwire atiriri mwathani okonu we wetikiria maundu maya ri give me the grace to handle ndukahoe mahoya maingi to ndio na gutikoragwo makwihoera mundu ndakona ciugo cia kuhoya no era Ngai atiriri just give me the grace to handle this na nejui Ngai ni aheaga mundu na riu ri tiga no riu kira gatumire kiugo tondu anyitirwo ni maizi cio tukugaga cia riri cia kwe withdraw I mean we isolate aikorire wiki ona ndendire gucia na mundu maybe if she could have shared with somebody okay ona friends acio othe makimuikagia jari at least no ko hatia gitio mwe okia muthikiririe no riu ndina kiuria ni what type of depression iria inyitaka mundu agakinyirwo ni handu ni undu wa maturo maria ageciria kuragana neno to gwitete major iyo major yani ugakinywo ni handu mwisho iyo nguvu inatoka wapi ya kunyita mundu na koraga fyu ni riri ni gutwika worthless hindira we wona tuli worthy wona gona cio ke mahano na ni waigwa we hopeless ugo a hopeless person is a useless person he can do anything ugo hindira wona watwika wo hopeless ri na watwika worthless ri ni kwiyaga we yagaga no gakia na kindu gitagwo adult care attitude uguthie uria guguthie and then igacoka ikanyitana na kindu giki kingi tugwitite riri anga marakara riu nyamu kindu giki depression ino yanyitithania maundu maya mothe ri ihanaga baluni ino ya burst ri kiria ri theinie ri nikio kiuma
yumaga na ithe twaririkana nĩ tũkuonete haha tũkĩaria ũhoro wa suicidal thoughts o ũguo reciria kwĩyũraga rĩ noguo wĩciragia kũũraga arĩa angĩ wa rugano rũu rwa Njei rũraringana na rugano rũhiũhĩtie ciande gũkũ bũrũri-inĩ witũ rwa madam ũcio na ndiramenya ngwĩciria nĩ tuoka thĩinĩ wa what to do wona wa tũrarĩkania na causes ici cia situational yumake situational process kĩrĩa gĩtũmaga depression ici ciothe cigĩũke nĩ maũndũ different ũthiĩ ũgakora atĩrĩrĩ depression rĩ rĩngĩ nĩ ĩrehagwo nĩ employment problems ũgakorwo ũtarĩ wĩra nĩ ũrabatara mbeca wĩna thĩna wa mbeca koguo rĩ ũgakora ndũrĩ nacio nĩwona nĩ meciria maku nĩ megũtuĩka kĩrĩa nĩ megũthĩnĩka so hĩndĩ ĩyo ũgakora atĩrĩrĩ nĩ wagĩa na depression thĩna reke twĩte poverty kiugo thĩna nĩ gĩtũmaga mũndũ agĩe na depression tondũ nĩ wĩna vision wĩna expectations iria itarahota kũhinga tondũ ndũrĩ na mbeca koguo ũgakorwo nĩ wagĩa depression kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ strain ĩno kũigua tũkiuga ũra strain na relationship kana ona dating ũgakora nĩ ũra strain that is another cause of depression kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ drug na alcohol abuse ũkanyua njohi ũkanyua drugs ũgetheca ũgeka maũndũ mau mothe ũthiĩ ũgakorwo na depression that is another cause aya ũndũ ũcio ũngĩ suicidal thoughts ĩno rĩu tũkwaragĩria ũhoro wayo it is another cause of depression hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na meciria maya rĩ nona nĩ ũtuĩkire worthless nona nĩ ũtuĩkire useless nona nĩ ũtuĩkire hopeless wacoka wagĩa na rage na anger ũguo what is the result suicide ũndũ ũcio ũngĩ nĩ genetic ũyũ nĩ ũndũ wa gũpacĩrwo kwĩ njiarwa na njiarwa ndaigua cigĩtwo iũndũ cia mũciĩ genetic he kũndũ ndonete hĩndĩ ĩmwe tene mũno no rĩu ndiũĩ ũrĩa gwagĩthiĩte ngĩigua andũ acio othe rĩ mũtumia ũcio akoragwo na ciana 13 out of those 13 kids othe makoragwo anga no erĩ tu matarĩ agũrũki othe nĩ magũrũkĩte na magũrũkaga mũndũ akagũrũka agakua so nĩ ndahatanire gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ ndathiĩ mathiko mocio mwe one of them yes so the mother was depressed tondũ rĩu wona ciana ciothe nĩ cigũrũkire kĩa biũ nginya store ciatwaragwo na haha kũgũrũka gwa okay so nĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa genetic ũgakora atĩrĩ mũciĩ ũcio rĩ andũ acio akũu rĩ othe makona depression ya mũthemba ũcio that is the major depression tugire tũtikũmĩta kũgũrũka nĩguo nĩyo chronic rĩu andũ acio othe rĩ magakorwo nĩ marathiĩ magĩtiganagĩra rĩu nĩ kĩũndũ gĩa kĩmũciĩ kana mũtukanio mũtukanio it is inheritance okay so nĩ twarĩkia ũhoro wĩgiĩ genetic depression thikũ ici nĩ ũraria gĩkũyũ kĩho itaranyita irembete mũno rĩtwa rĩrĩ by the way nĩ rĩtwa rĩrutĩire wĩra biũ aya symptoms ya genetic sasa hiyo imeisha kana nĩ kwenda tũthiĩ na mbere asa kuongerera kaũndũ ndi no ndũ ingĩongerera tondũ ona kiugo mũtukanio rĩ ndĩkĩndukanirie rĩu rĩ mũtukanio rĩ nĩ kũ-imitate gũtũkia from the word gũtũkia ni sawa rĩu gũtũkia nĩona brother yake arĩ mũgũrũki ũyũ nĩ agũrũka agĩtũkia ũcio okay hivyo all right haya ĩyo ĩngĩ rĩ ĩkosaga depression rĩ nĩ kwĩrwo when maybe you have a chronic disease rĩngĩ ndũra expect akorwo nĩ wagĩa cancer nĩ mũndũ agĩa depression hau moment wathiĩ thibitarĩ werwo ĩno ĩtagwo cancer kana ĩno nĩ trauma kana nĩ kĩ it traumatizes rĩu wona ya traumatize rĩ ũgakora mũndũ ũcio nĩ agĩa na
kindu gitagwo depression. No, so it is a kind of depression irehagwo ni kuigua a very serious change in life. Tondu hindi ya werwo no wanya na turumari. No, it is a very serious it is a very serious change in life. Sure. Aya tuthie ibengi. Reke tuge causes irorete guthira. Solution. Okay, muthikiriria mwende wathagiririo futhi webebe-ini no tuthiete oro wega. Reke turihe mbiru igiri ithatu nigetha tucokererie na ndeto kimurutio. Ngukwira o wega ati tukurikia ndereti ino wona ciehanda thaa 7 na tutigetie ndagika 20. Thank you muno no tuthiete oro wega na topic ino ya muthenya wa muthi. Thank you muno mundu gwitoke gitao. Thank you orocio. Koi don't joke with depression. With depression you don't see a big deal. You are just but an I don't care person. No horocio ni wekirwo mukonde ni mutarani witu muthenya wa muthi. Te mundu ni anyitagwo ni roho iho wa kwenda kwaga kwenda gukia anymore. Utugateri. Yes. Nugu tuhutiria uhoro igi solution kana kihonia kia maundu maya mothe nigetha tukimenye tugugika atia. Riu solution ya maundu maya mothe ri undu wa mbere ni ndireciria kwamba kwariria atumia. O point imwe ndimere atiriri atumia nio madiagnoseagwo muno gukorwo na depression. Na atumia ndio kameragwo me ngoro huthu kana meragwo me ngoro kanini meragwo atia ngoro ni huthu ngoro ni nene yao no ningi ni huthu. Yes, atumia metikire kurekia maundu. Atumia metikire kwaraniria na andu aria mangi mateithia. Na atumia matige kuiga mihoko yao kuri athuri niguo tondu nake muthuri no mundu ta mundu tawe kabisa. Riu hindi ria taru nona kairitu kau twirirwo ni karekire uguo ni tondu ni karendete muthuri ucio muno. Ni njiraga andu atiriri rekei ndimwire ona mukiendanaga ni wendo Ngai ni wendo na ni kwendana ni kwa Ngai niguo ona korwo no turiendanaga ri rekei ndimugireke nguteithie muthikiriria gatagate gaku na mundu ucio wendete putaga na gapu ino ri ikirahwo Ngai nigetha hindi ria gugathokomana ri Ngai ni agakũnyitirira no ndunginyitithania na mundu uguo na mundu ucio no akugaruruke. Biblia yugaga ati mundu wa thi no agutirie no Ngai ndagutiragia angigeria na mundu ucio no akugaruruke no Ngai ndangikugaruruka. Riu ri ikira gap ona ndinaiga andu matikendane andu ni mendane piu andu ni mendane no gatagate gaku na kwendanaga guku put a gap gatagate gaku na mundu ucio. Njugaga atiriri maita maiki guti mundu ukoragwo permanent muturire-ini waku tondu by the end of the day ri ona ko no muthuri na mutumia ri ithe matige separate na ko ni gikuo etikuo. So there is nobody who is in your life permanently. Sure. Anything can happen. This life is so delicate and it is so short. Gatagate gaku na mundu ucio ureciria wendete ri ikira gap nigetha riri hindi ria gigathongomana ri ndukagĩa na depression. Korwo safe Niguo ukorwo we safe. It is for your own good. We muthuri kana we mutumia ona atumia nio magikuaga muno tondu thio gakora ni akua maundu maya mothe ndatigwo ni undu wa mutumia ungi ndekwate na ndina ciana no menye atiriri ona to gutigwo kana ku divorce muthuri ucio na no agikorwo atakiriho. Koguo ri ni wega gwikira gap na guikaraga we prepare muturire-ini uria turatura ati anything can happen tondu we mundu na we muturire-ini uyu niguo koguo ri ndirenda tuiguithania atiriri na muthikiriria wakwa miaraho ya muthenya wa umuthi ati gatagati gaku na kiu wendete muno reke Ngai aingire hau gatagati gaku na kiu uiguaga to tange separate na kio reke Ngai aingire hau gatagati nigetha ngwataniro eno irume niguo. Undu ucio ungi andu ni matige kunyua ndawa cia toro tondu riu ri uthia ndawa icio ikamenyera mwiri waku na ikamenyera system yaku. Angikora aranyuaga ndawa cia toro nigetha ukome ri nona waga toro ucio ni ukugia na depression kabisa. Koguo ri reke Ngai akuhe toro no geri ku relax nigetha uhote kuona toro no tiga kumenyera kunyua ndawa cia toro. That is a sign of depression. Kunyuaga ndawa cia toro ati nigetha ukome nigetha meciria ona kwi manyua njohi na ke makanyua waini nigetha akome no
iyo ti solution tondu hindi utagakorwo na ndawa iyo hindi utagakorwo na njohi iyo then depression ni past ekabast thini waku unaona nitakwihitha urehitha ndawa-ini nitakwihitha urehitha njohi-ini. Wow. The other solution is ikaga exercise at least 15 to 30 minutes in a day. No urugaruge no ugikire kigoco nyumba utinde kugu kiino kirugaruga na ndeka 15 kai tariu no karu twahurirwa haha ni producer ri kone kuruga ha tukurugaga iyo ti exercise tiganu eto tigiaruga niguo ona tugitengera kuma ha nginya haria ri tutieka exercise tiganu. Do exercise at least 15 minutes muthenya. You can joke, you can dance. Ikore wiguaga wendete gwika unaona ni na njira mundu atiriri ona wirorera warihia ukene utindi ugitheka etigwo ni handura kenio warihia ni wenyendete muno inde ndigota ndirenda guteka ni ndimwikiraga ngatheka. Okay, or you can watch your favorite movie. Yes. No watch comedians to maundu tuhana uguo nigetha uhote ku release kiu gikoragwo gigikatia kiu kiratuma uthumbuke hakiri. Aya, the other solution is identify your troubles na mathina maku garia kumenya mathina maya maku na kiu kirakuhinyiriria. Then warikia ku identify don't dwell on them. Tiga gutinda ukomereire hau mathina-ini asa ndukadwell hau wihe mundu na ni ahana gatiriri ni ta guikania wa guikania na wagirira no wega waga kwagirira no wega but don't dwell on your problems. Once we identify problem yaku the moment wamenya thina waku kana kiria kiraguthumbura kana kiu giturite gikuhinyiriirie tigana nakio ithe do identify ithe do amenya don't dwell on that problem. Angikorwo ti undu ungihoteka ri ni ukahoteka ihinda-ini ria Ngai no nduga push tondu akorwo ndukiri wa kuhoteka season-ini yo kana ihinda-ini riu ri no na wa push ukurwara buri mafio koguo ri hatire bata wa go push undu uyu ungi express yourself ku express ri ni kuga atia ni kuiturura kuiturura ni ndiuka ni ona mundu weiturura mbere andu na ngiona ndabo ndanacemania yes undu mundu ucio ni aiturura inyuĩ thekaga kana mugere muroiga na thina wake ni wa muthira na hau mwathekera ni athekaga onake onake ni akenaga mwatheka eciria ni amukenia no ni ateithika onake tondu ni akate tondu ni wa muma thiini kaundu kau kangijuga atiriri find a reason to laugh etha gitumi gia gutheka na nikio ndari uhoro wa comedians no ngikia kindu kingi giguthekia na kuu uingira YouTube motamukia gondo wa gutuma utheke ona umera uguo na bara just walk uma uguo thi na bara no yo kiuma haha ukinyia ku stage ukoragwo wonete kaundu kangi guthekia kana kaundu ka kuwa meciria maku no tiga kwihingira nyumba uma ona atia kumari uthie na kuu ri guceria meciria ri ni wonaga kindu na maitho maku gigatuma weherie meciria kuria just to come uma nja wa nyumba uthie kana ume nja ya hau ureciria tembea tu thie na kuu cera barabara and by the end of the day ukiuga coke nyumba ugukorwo wonete kaundu kangi ona ugicemanagia na mundu utamui agakuri njirira kwangania ana njirira hana nona ugithi kumwira ri wariganirwo ni kigi guguthukuraga yeah sure ukariganirwo na muturire ugathie na mbere hindi ngiri ona mundu ni ethakaga na aratake tene ndoiga ndonaga tugithie retreat na friends kona tare wana no ni ndonaga retreat yo ni guys ni nyonaga retreat yo yari ya guteithia muno tondu the moment mwathie retreat muhuraga nyuti na mwathakaga mukaruga mugakena mutumia uga na stress urahuritwo hwae ona kinu kandaririkana ni ko ona uri kuhuritwo kiroko ariganagirwo hau acokire kairitu makihura ruci haya kuma hau ri wathie ri wathama nyumba mwathi mwaria na kumuthire retreat kugo na irio kurite nyumba ni cindu yani at least ni wagia naka ni wacenjia riera ene ka environment kangi kega
weko unara tacio ri uthia kaiga haiya ugakora ni mwaraniria ukamwira haiya gwakwa gukuhanaga u na kiaga kwira gwakwa gukuhanaga u atumia aria ni meranire atiriri nyima muthuru wakwa ni stress akiuria ucio mwakimuria niki ta makenda gutinda akuitwo anyititwo na kiongi akimwira atiri ucio wa mbere amwirite enda gutinda akinyona hau kana enda gutinda akinjatha njikiona akimuri haiya niguo na kio ucio akimwira we wakuona ni mwega kaba ucio wa gukwira wakwendaga munyite kinya akome aiya uyu akiguanga gwake ri ni kwegega gukira kwao kira koyo uyu wa kunyita mundu mugima kinya ri koma ri arega gukoma gwika atia unaona agotinda ngongo the moment you share a problem ne tuikaga half solved no kaigua atiriri whatever this person is going through aiya agona ni wakwa ni mugutha guthu kwi wake aiya koguo kuna maragerera maundu maritu gukira uyu mundu uria tari iratu ri ahoyaga ngai atiriri amuhe iratu agithia gicemanio ngi utari maguru no enda iratu no ndari na gwa gwikira ki akiuga he akanige thina uyu naguo ni mucamu u ndari na iratu arahoya ngai amuhe kiratu ona Kuguo niguo muturire ukoragwo ni ukamenya atiriri na ndiraritie point iyo ngiuma last time ndiroigire atiriri haria waima ri he mundu wingiraga naho hau waingira ri he mundu urari ho na ucio hari ingira ri he wathie na mbere nona so mathina maya maratumogie depression ri ni umenye he na mundu ungi wina thina munene gukira ucio waku na through kwaraniria ri kana gushia kana even guthie outside ogwo tukugia na ka exposure ri ni uhotaga ku heal from that kind of stress iwe gugutwaririria nginya ukagia depressions ici ciothe twaririria muthenya wa muthi the other thing try to notice good things that consider your strengths tiga kuonaga hiko ciothe failures ta wecirie no wako ni uri wakoro na kaundu kamwe kega ni uri wakoro na kaundu kega tiga kuonaga hiko ciothe ri maundu maria moru mana kurumirira gatagata-ini ka mauru 60 ri at least 40 ri makiri mega etiguo na ningi gatagata-ini ka mathina at least matano ri hena solution ya maundu meri so focus on your strengths and kana blessings maundu maria mega mokite ona iheo iria wewe nacio tondu ndiraigire muthenya ungi gutire mundu tari kaundu kega muturire-ini nginya onacio tugire mena major depression gutire mundu utari kaundu kega muturire-ini koguo ri the moment wa notice kaundu kamwe tu kega muturire-ini waku ni uhotaga kuigua ni ugukira ringi na ni uhotaga kuigua no urugame ringi na ni uhotaga kuigua no uthie na mbere hindi ingi the moment wamenya ni uri kaundu kamwe kega no hindiria mundu e maundu-ini maya ri kana hindiria mundu arigicirio ni maundu maingi maria atarahota nginya gusolve ri ni hinya uririkane maundu maria achievements kana haria ukinyite kana maundu maria positive thiini wa muturire waku so urageri kuga mundu angigakinyirwo ni handu ta hau akamba gupose hanini akamba gucokia maitho na thutha akona haria akinyite na maundu maria mega agapick mega out of tukiaria horo wa science cia depression ri tugire atiriri mundu akianjia kugia na depression ri ajagia kuona to maundu turia turu ndonaga kaundu kega koguo we mwenyewe ri na depression ni mundu ni amenyaga ithe nduigua gitawatwira ati depression ni kindu kiuru muno tondu mundu ni amenyaga nayo koguo the moment wajia kumenya ati wina depression ri weciria horo wa kaundu kamwe kega na ungikora ndureciria ri then no na thiru guthie guku njugire tugathie tukahuka uti na friends ni mamenyaga na makarata ni mamenyaga arata ni mamenyaga na mundu uyu ena thina no ngikaigua in fact ni muthia mugaciana mundu never take words for granted ta oyaga kiugo giothe kirario ni mundu ukamenya meaning no he kiundu mundu agweta goro uguo he mutumia wiriga kuma gwake na hindi twaragia na one of the friends akinjira atiriri no ni atwirira ni agathie ngimuria atiriri amwira ni agathie nyu mutiendire kumenya ni kwarathie aca tutiendire kumenya ni gutheka twathekire ti mwanire tari wana
because depression is easy. Ti hale tuliona ato maundu ni wana. Learn to take things seriously. Ate na okay nitukia maundu on a very serious note. No ne wega ukaigwa mundu ucio kaundu kau ari atiga kawaida. Kaundu gaka mundu uyu ekatiga kawaida. Enda kumenya kuireke ngwire. Last week I was traveling hard. Na riu ri turaikaranetie na madam mugi. Na madam ucio ri all of a sudden ri mundu ugukite wega akirite ngiona abast akianjia kurira kurira kia fiu kimuria atiriri ngira karira rire twiragwo ndukanere mundu akire kimuria madam kuna shida tondu ndaciriria hurirwo thimu we no koni mundu ni arikua kana kaundu. And then the lady started sharing the message yatumirwo yakwa wira-ini ya tumire aigue oru muno na mucemania atindite agitumirwo message no message yo ri ni atumire aigue ruo muno nginya akirira ngimwira atiriri njira niki wagerera. And then she started explaining akeni explainera ngiona ri ndu wa mbere ajie kuona gifutwo wira undu wa keri ajie kuona mathina make ndamurire reke ngwire ti uru wothe Ngai arehaga muturire-ini waku ukoragwo ti uru wothe ukoragwo muturire-ini waku kana ni bad report ikoragwo yumite kwa saitani asa ingiona ikoragwo ya for your own good. Ndangimuri atiriri riu wira uyu wa guthumbura ri ni urathirite grace yaguini ndirajeti kuigwa grace igithira na riu ri urekete atia kimuria we akimuria do you take to maundu we akijira yes I do all these things kimura atiriri what you do you cool down korera ti solution nuona just cool down we mwenyewe ri okoro ni ura apply te ndamuhega solution ni ura apply te mawira kundu kungi akijira ini ndira apply te kimura ri uri ugo niguo Ngai okaga angikoro he wira ungi wi mbere ri no muhaka basi ungi agitumira ki message kihano nigetha uyu ungi uhote kuhikuka ukwamure jam ugo no muhaka thina wi haha wambe wehere nigetha uhote gwika atia kuona space ya ku accommodate undu uyu uguthia gukuhe depression no iri tu cie ni kurira ririre no yakimagalio ni guthekathekaga na ni akenire no ndimoi no ni ndamurire atiriri in fact ni ndoire namba yake nigetha ndimwike follow up tondu ndingenda gukana muona handu ni ageire kindu kana kaundu you think yes so sometimes it's good wona mundu no igwa ndimwe no ni ndona ni arira ti kawaida mundu mugima kurira enda kumenya mundu ucio ko guo niki yeah wow hey mundu ugwitwo Gitau Pastor, it's not that women are the only weak creatures. Have you thought of why most youths are dying in drunkenness and drugs? They were promised job after college and university, but after school they find hard world with no space or hard world with no space. Lack of employment causes depression. Seeing yourself idle together with dropouts. What about this generation? Tweke atia ni undu wa aya andu acio merirwo mawira na magigithoma tondu ni merirwo ni kuri wira no riu ni undu wa frustration cia gukorwo ni maga wira ri aya njohi-ini aya dawa-ini nuona aya uici-ini mwisho suicide tweke atia ni tondu ni ciana citu riu ri ni hendu age ni turareti horo opportunities ko kukani ko turareti opportunities gwiciria niyo igucoka after depression riu ri hendiria kiria expectations cia mundu ciarega kumitwo ri njugaga atiriri ni wathoma na ni weka kosi iyo urorete gwika I mean iyo urekaga na ni werirwo wira no wira ucio ndononeka njiraga mundu atiriri if plan A fails no mo niguo tukwanjia kwira ciana citu there is also a plan B no ukoro werirwo wira wa ndagitari no wira ucio wa ndagitari ndunawona wira ucio wa ndagitari ungiwaga ri the passion is still in you kabisa mundu yokaga akajia no ciari ni ngumathaitha muno matige kuraga ciana ngoro atondu na waciari no angi
nĩ matũmaga mwana igue so much discouraged amwĩragire ndia gũthomithie ithe ndia gwĩkire o nona rĩu umagara nawe wĩ mũndũ mũgima atĩ tondũ nĩ oya kĩbandĩ reke njuge atĩrĩrĩ reke tũgerie gũteithania mũtũrĩre-inĩ even if it is my younger brother even if it is my younger sister ndĩmwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ ona angĩkorwo wĩra ũcio nĩ waga-rĩ nĩ kũrĩ na side hustle there is always a plan B tiga gũkomia hakiri hau atĩ tondũ nĩ werĩirwo wĩra come out of that cocoon yondũ ũcio wone there are so many opportunities outside there in fact you know ngithi tondũ na nginya andũ makoragwo bara aya makuaga na ngari andũ aingĩ nĩ graduate school neke tũtige gũthura mawĩra twakinya hau no nĩ ũthiaga ũgakora mũndũ ũrahĩhia mbembe no ũkarora mũhĩhĩria ũyũ wa mbembe-rĩ ũyũ nĩ wa graduate ũyũ wa kawaida mũigĩre wa matumbĩ maya maigĩtwo haha-rĩ ũyũ ti wa kawaida thabu theno-rĩ mũrugĩre wayo-rĩ nĩ ya mũndũ mũthomu o ũgĩetagĩrĩra opportunity nĩ igoka atĩa tiga gũkomia hakiri atĩ nĩ werirwo ũgatuĩka lawyer na tondũ ndũnagĩtuĩka lawyer-rĩ rĩu nĩ wagĩa depression ĩtĩkĩra kũmenya nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩka despite being a lawyer despite being kĩu wendete gũtuĩka o ũgĩetagĩrĩra gũtuĩka tondũ nĩ njũĩ kĩũke Ngai nĩ kiugaga our expectations will not be cut off rĩu kuoguo-rĩ tiga gũkua ngoro tiga kũingĩra drugs-inĩ tiga kwĩka maũndũ mangĩtũma ũhotomie destiny yaku yes wow gũkũ nĩ gwathagĩrĩrio bũthi wembemba-inĩ thaa mũgwanja nĩ handa wega nĩ mathaa maitũ ma gũkũnja mbũri na rũa no before tũkũnjĩte mbũri na rũa niĩ ndiramenya mathaa mathiaga atĩ anga gũtikoragwo na gĩthaa gĩa kuma thaa ithano nginya thaa thita ngwĩciria gĩtikoragwo kĩo tondũ mathaa mateng'eraga gũteng'era no ningĩ reke tũheane namba ya mũtarani witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ĩtagwo Pastor Amani ũngĩenda kwaranĩria nake kana ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe kĩgiĩ ũndũ o wothe itakũriganĩrwo mũndũ gũtũcega waitũ nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona atĩ nĩ woka tũkĩrĩkĩrĩria ngwendete mũno ũgeithia mũndũ ũgĩtwo Six Justin nĩ njũĩ mũtitiganaga ikuhĩ mũgeithie mũno na njeci yothe ya macambĩki othe agũkũ gwathagĩrĩrio namba nĩ 0725 823 yes 872 yes leo nĩ namba ya Pastor Amani ũngĩenda kũmũhũrĩra kana kwaranĩria nake kana kũmũria kĩũria kĩrĩa ũtarenda kĩiguo nĩ andũ aingĩ mũhũrĩre namba ĩyo nĩ ũgũgũcokeria ndĩrĩ Pastor Amani to haha ndirona ta hena wetha ya kuongererwo ndagĩka ona ĩmwe-rĩ ũguo ũhoro mũthikĩrĩria wakwa wa Thegi Radio thiĩ na wega na tigwo na wega itigiragia andũ makonana hĩndĩ ĩngĩ Ngai yenda nĩ tũkuonana mũthenya ũngĩ nĩ tũgũthoma maũndũ maingĩ wenda kũnjũria kĩũria no ũhũrĩre thimũ ĩyo namba ĩyo ndakũhe hau feel free to call me nĩ njũĩ he andũ marahũrĩire na kuoguo nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere gũteithania na mũgĩe na kiumia kĩega gĩa kĩrathimo andũ mathiĩ na mbere gũteithania andũ mathiĩ na mbere kũmenyanĩrĩra nĩgetha tũnyihanyihie cases ici kabisa cases ici no nginya cithire tondũ tutikwenda kũigua he maũndũ mareyumĩririe kana maũndũ maumĩrĩte kũrĩ ũmwe witũ kana mũndũ o wothe thĩna wa mũndũ reke ũtuĩke thĩna waku nĩgetha tũthiĩ o ũguo yes kabisa nake mũgĩkũyũ akiuga atĩa mũthĩ nĩ producer ũratwĩra ũrĩa mũgĩkũyũ augire Tina wega na tigona wega itikagire tuonane muthenya ungi na tukothana muthenya wa Tuesday ni njitagwo Wangui wa Kibuja tabarira nayo itagwo gicicio kia muingi muthenya umuthi ndakwendithĩria kirathimo kuria guothe ugukinyithia maguru maku Ngai witu akuhe gwitikirika shalom